September 2022 astronomers nimonire asteroid eno igithiruruka Earth na njira itari ya kawaida. Undu uyu ni wa makiria astronomers tondu kuringana nao mweri no gukindu gitathondeketwo na moko ma andu kihandu haha. Ugo kindu giki gia kumakania gitingikorwo ki asteroid no nginya gikorwo ni kindu githondeketwo ni ithue na noguo gwatarie kindu giki kiari Saturn 5 third stage iria yaruguririe astronauts a Apollo 12 guthii mwerini. Rocket ino yaumire Earth mwaka-ini wa 1969 igithii thabari ya magegania gutari mundu amenyire thutha wa gucoka Earth miaka 30 thutha ucio. No niki gikikirie na rocket ino yarikiririe thabari ta ino niki? Video ineno tukurora uria kahitia kanini mission ine ya Apollo 12 yatumire that stage ino thafari ine ya miaka 30 space ine igicoka ikiumirira orbit ine ya Earth yikiama. Saturn 5 rocket yari na stage ithatu. Stage ya mbere yarutire wira dakika 2.5 ikimakinyia uraihu wa kilomita 61. Kuma hau stage ya keri ikimatindika thiini wa kindu dakika 6 ikimatwara ihenya na kuraihu. Riu wari wira wa stage ya gatatu na ya mwiso kuheana itindika riria yatwarire spacecraft iyo orbit ine ya Earth yakinya orbit ine wega. That stage yari itindike o ringi niguo ike kindu gitagwo translunar injection burn iria yari itume rocket na astronomers njira ithimanite na kwa mweri. Na astronomers acio manyita wega njira ya mweri-ini that stage igayukanie na NASA magerie kumiteaniria. Missions ya mbere cia Apollo morotagiriria kumiikia orbit ine ya riua kuria ingi aturire thiini wa makiri ma miaka. Na nigetha mamikinyie orbit ini ino muoroto wa NASA yari yumirire mwena wa nathutha wa mweri kuria gravity ya mweri ikumiikia kuraihu na Earth orbit ini kana muthiururuko-ini wa riua. Kwi NASA orbit ta ino ni njega tondu ndigukorwo ikigia mission ini ciukite no maundu matiathire kuringana na uria Apollo 12 yendagwo. Tutanathii na mbere na video ni kuri amwe anyu manjuragia kara wa kimaji Mars ni gwatumirwo spacecraft inya ukihurwo bisa na ukioyo video wagite gututariria wigie bisa icio na video icio niki. Okay, ucio ni uhoro wa ma. Kwa Mars gutire gwathio ni mundu no ni gutumitwo rovers inya Spirit rover, Opportunity, Curiosity na Perseverance rover. Na icio ni ihurite bisa otoguo murauga no ti uhoro wa ma ati ndimutaririe wigie bisa icio. Ni kuri video ndarutire mieri iri mihituku na andu ingi mona iri mana micro planet ineyo matietikagia maugaga bisa icio ni cia Earth no ma ndungicenjia icio ni bisa kuma Mars. Ona we ungienda kwiyorera video iyo no umione nona haha handikitwo mo hutia hau ni ukuona link iria wamihutia igugutwara video niyo tokorwo we ni ugwitikia. Nigetha matianirie third stage ino ya Apollo 12 NASA no nginya mangiathondekire njira ya gucemania na mweri handu haha no muthire wa mbere yari yumirire mwena uyu wa mweri. Ugwo that stage ni yabataraga kugonya muthiereri ya mwiso niguo isenjie njira yayo. Na nigetha mugonyo uyu uhotekeke third stage yahuthirire auxiliary propulsion systems yayo. Ici ni thrusters igiri mwena wa kianda wayo iria yaheanaga yaw, pitch na roll mumbukire-ini wayo. Onokorwo ni yacenjire position na makiri ma kilomita yahuthirire kahinya kanini tondu gucenjia mwena wa muthiere itanathi muno ni kwarehire mogarũrũku manene ya kinya mweri-ini. Riria yegayukanagia third stage yathiaga na ihenya rĩa kilomita 20 harĩ ithaa na nĩgetha icenjie mwena wa mũthiĩre no nginya ĩngĩanyihirie ihenya na kĩndũ kilomita 140 harĩ ithaa. Ũndũ ũcio ũcereririe gũkinya kwayo kwa mweri nĩguo ĩkore mwena-inĩ ũcio ũngĩ. NASA maĩkĩrĩkie kũmĩtereba no matekũmenya gũtiathire ta mũbango. Saturn 5 rocket yothe yakondoragwo nĩ kanyamũ karĩ igũrũ rĩa third stage gaka kari na internal guidance unit ya kumwanya ile ya huthika kumenya njira ya muthiere ya rocket iyo na ni kari na C-band transponder igire ile sia tumaa signal kianda station ini ile sia re Earth ikaheaga NASA data ya kuihokeka ya njira ya muthiere. Rocket ya kinya orbit ini wega NASA makawirigithania data ciao na data sia rocket iyo makamenya kana ni irarumirira njira njagiriru. Kungikorwo na mahitia magatuma command iguru rocket ini kugeria kuthondeka maundu. Kiria NASA matamenyaga ni ati tracking system ni yari na kahitia kanini karia gatumire metikie ati rocket iyo ni yathiaga na ihenya gukira uria yathiaga. Ugwo handu ha kunyihia ihenya nginya haria mendaga makinyihia ihenya makiria ma kilomita 40 undu wari muiganu gucereririe gukinya kwa mweri na njira nene.
nene ugu ikihithia na makiri ma kilomita ugu handu ha guikio orbitine ya riwa third stage yaikio orbitine nyina muno igithiruruka earth thini wa mieri 15 orbitio ni yagucagio na igatindeko miene tiganite ne gravity ya earth na mweri igakigucagio o uguo nginya handu hetagwo Lagrange point 1 haha handu gatagatika earth na riwa haria gravity ya earth na riwa sikajanaga uguo riria third stage yakinyire haha riwa rikiambiriria kumirutira wira nitakirima kiraihu na ngari ikigeria gukinya iguru ngari ingikorwo itari na ihenya riganu gukinya iguru ikugucio na kianda ni kirima ingikorwo ina ihenya riganu gukinya iguru ikwambiriria kugucio mwena ucio nge wa kianda undu uyu niguo wahanikire na third stage yahitukire kirima giki kia Lagrange point 1 na riu yagucagio handu orbitine ya riwa uguo no tuge ni yahingirie uria yabatie kuhingia na njira imwe no orbit ino ya riwa dearly stable handu ha kugucio orbit ni ya riwa na nja ya earth yanyihirie ihenya orbit ni ya riwa mwena wa nathini wa earth na ni tondu wa uguo third stage riu ni yathiruruka riwa na ihenya gukira earth uguo ni kuga ni yagucagio na nja na no mahinda metaraga niguo third stage isoke o haria na undu ucio ukihanika mwaka-ini wa 1986 no ndiakuhiririe L1 point kuigana uguo ndiagucirie orbit ni ya earth third stage igithi na mbere kihitahitano-ini kiayo igithiururuka riua nginya riria kwahanikire undu uria wari no muhaka mwaka-ini wa 2002 third stage igikinya handu o haria o riria earth nayo yakinyaga na ihinda riri third stage igikira L1 point mwena wa earth na ria mbere thiini wa miaka 32 hinya wa earth ni wamigucagia gukira riua na thiini wa mieri iri earth ikagucagia third stage orbit ni nyinamu muno igathirurukaga earth o ta uria yekaga mbere na ona ihinda riri astronomers matiamenyaga nyamu iyo ni ndu hihi uguo nigetha mamenye wega uria kuri astronomers mahuthirire spectroscopy guthuthuria na kumenya kindu giki githondeketwo na ki material ciothe ni cireflectaga kana gucokia utheri na njira itiganite kwa ukuhi utheri uria ureflectagwo ni uri wavelength itiganite ugu kumenya material ya kindu giki astronomers mathimire utheri wa third stage thiini wa wavelength itiganite iria yamiheire graph ya spectroscopy na maikimiringithania na graph ingi cia spectroscopy mone kana ni kuhanana na material ingi makiona ati ni yahanaine na graph ya spectroscopy ya white titanium oxide paint o area ya huthiriruo kuhaka Saturn 5. Astronomers no mahotire kumirumirira na muthiire uria wamikinyirie haha makimenya ati yaumire orbit ni ya earth mwaka-ini wa 1971 ugu mena information ino astronomers ni maugire hatari nganja ati uyu ni mwana wao uria mendaga guteaniria third stage ya Apollo 12 astronomers magithi na mbere gu track third stage na thutha wa mwaka igiki o ringi orbit ni ya riua kuringana na mathabu ma astronomers monanagia igacoka earth gatagati-ini ka miaka ya 2040 ugu iriona miaka mingaingi ya kuriunga orbit ni ya riua no mawatho ma physics maritigagirira ni yacoka mucii o thutha wa ihinda ngitagwo kara wa kimanji ti uria wiciragia thayu.